Kukwereire kiugo kia Ngai na ndakwira ati kiugo kia Ngai nokio kingituma uture muoyo na nitutikite muno makirie gukorwo na ndungata ya Ngai guku studio uri omwe urikitie gukinya. Karibu sana. Asante sana. Thengiũ nĩ gũtũgenera. Thengiũ mũno. Na nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ ũthiĩte na mbere na gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ Kameme TV. Amen. Amen. Na nĩngenete mũno na tũgacokeria Ngai ngatho. Yes. Tondũ Kameme TV nĩgatuĩkĩte kĩrathimo na kũrĩ bũrũri. Yes. Nĩ gũtũheaga kamweke ga kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani witũ Jesu. Amen. Thengiũ mũno. Na nĩngwenda ũkĩambe ũgeithie mwĩroreri. Nĩngũkũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Marĩtwa makwa nĩ Moses Kenya na hunjagia kanitha-inĩ wa African Holy Ghost Christian Church harĩa Huruma hakuhĩ na John Saga. Ũngĩũka hau thaa 4 no ũmũthĩ nĩ ũgũtũkora hau na nĩ ũkũrĩa kiugo kĩa Ngai, nĩ ũkũrĩa mũgate ũrĩa wĩ muoyo na nĩ tũgũkwamũkĩra na njĩra nene. Ngai akũrathime nĩ gũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen. Na nĩ njũĩ atĩ wĩna kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩmũharĩrĩirie nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ handũ ona ithuĩ ngoro citũ na yaku we mwene. Na koguo nĩ ngwenda ngũnengere kamweke gaka nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtongoria. Amen. Amen. Thengiũ. Nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka na nĩ 4 na nĩ mũrango wa 14 nĩho tũkwanjia gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ngũthoma mũthikĩrĩria angĩkorwo wĩna Biblia yaku no tũgĩthome hamwe nawe. Ibuku nĩ Luka 4 na tũkwanjia kamũhari ga 14 na nĩ ngũthoma. Nake Jesu agĩcoka Galili arĩ na hinya wa Roho, nayo ngumo yake ĩkĩhunja bũrũri ũcio wothe. Nake nĩ arutanaga thunagogi-inĩ ciao, nao andũ othe makĩmũkumia. Na rĩrĩ nĩ athire Nazarethi kũrĩa arereirwo, na agĩtonya thunagogi mũthenya wa Thabatũ o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Nake akĩrũgama na igũrũ athome maandĩko, akĩnengerwo ibuku rĩa gĩkũnjo rĩa mũnabii Isaya. Akĩrĩkũnjũra akĩona harĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ nĩ anjitĩrĩirie maguta nĩguo hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ andũmĩte thiĩ nyanĩrĩre kuohorwo kwa arĩa mohetwo, na atĩ arĩa atumumu nĩ megũcoka kuona, na njohorithie arĩa mahinyĩrĩirio, ningĩ nyanĩrĩre mwaka wa gwĩtĩkĩrĩka wa Mwathani. Agĩcoka agĩkũnja ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo, agĩcokeria mũmenyereri wa thunagogi, agĩikara thĩ. Nao andũ arĩa othe marĩ thunagogi makĩmũrora. Nake akĩambĩrĩria kwaria akĩmera atĩrĩ, ũmũthĩ maandĩko maya nĩ mahingio mũkĩiguagĩra. Nao andũ othe makĩmũgatha na makĩgegio mũno nĩ ciugo njega iria cioimaga kanua gake. Makĩũrania atĩrĩ, githĩ ũyũ ti mũrũ wa Jusufu? Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, ti-itherũ nĩ mũkũnjĩra thimo ĩrĩa yugaga atĩrĩ, ndagĩtarĩ wĩhonie we mwene. Maũndũ marĩa tũiguĩte atĩ nĩ wekire kũu Kaperinaumu meke gũkũ itũũra-inĩ rĩaku. Agĩthiĩ na mbere kuuga atĩrĩ, ngũmwĩra na ma, gũtirĩ mũnabii wĩtĩkagĩrwo itũũra-inĩ rĩake. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, nĩ kwarĩ atumia aingĩ a ndigwa Isiraeli matukũ-inĩ ma Elija, rĩrĩa igũrũ rĩarĩ ihinge mĩaka 3.5 na ng'aragu nene ĩkĩiyũra bũrũri wothe. No Elija ndaigana gũtũmwo kũrĩ o ona ũmwe wao, tiga kũrĩ mũtumia wa ndigwa ũrĩa watũire itũũra rĩa Serafuthu kũu bũrũri wa Sidoni. Ningĩ nĩ kwarĩ andũ aingĩ marĩ na mangũ thĩinĩ wa Isiraeli ihinda rĩa Elisha ũrĩa mũnabii, no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wao wahonirio tiga Naamani ũrĩa Mũsuriata. Andũ othe arĩa marĩ thĩinĩ wa thunagogi nĩ marakarire mũno rĩrĩa maiguire ũguo. Magĩũkĩra makĩmũrutũrũra kuma itũũra-inĩ rĩu, makĩmũtwara rwere-inĩ rwa karĩma harĩa itũũra rĩu rĩakĩtwo, nĩguo mamũikie na kũu harũrũka-inĩ. Nowe Jesu
akigera gatagati-inĩ ka andũ agĩthiĩra. Ke tũhoe mũthikĩrĩria. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa mũrũguo Jesu, nĩ twagwa nyarĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki mũnene. Ithe witũ tũkwĩnyihĩirie mũno, o hamwe na mwĩroreri wa Kameme TV mũthamaki. Tũkĩte mbere yaku nĩgetha tũigue ciugo iria theru i muoyo, iria itũmaga mũndũ atũre muoyo kinya tene na tene. Ngũhoya ithe witũ ũhingũre ngoro cia mũthikĩrĩria, ona matũ mao Mwathani, nĩgetha magĩe na ũikaro wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtheru, gĩtuĩke gĩa kũmaguna, ona kũmateithia, ona kũmahe muoyo wa tene na tene. Ona ni ndungata yaku mũthamaki ndeneana moko-inĩ maku ithe witũ, nĩgetha njarie o ciugo iria ciumĩte rũrĩmĩ-inĩ rwaku, ithe witũ ũnjitĩrĩrie maguta matheru, wamũre rũrĩmĩ rwakwa nĩgetha ithe witũ rwanĩrĩre ciugo iria ciumĩte harĩ we mũthamaki, o iria ingĩcoka gũtuĩka cia gũtũteithia. Kuona kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, ona oigire to mũgate wiki ũtũmaga mũndũ atũre muoyo, no nĩ kiugo kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Jehova. Twarĩrie ũmũthĩ Mwathani, na nĩ tũkũigua. Na nĩ wega umĩte harĩ we ithe witũ Ngai, na roho na Jesu Kristo twahoya. Amen. Mũthikĩrĩria wa Kameme TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ciugo icio twathoma nĩ ciugo iria ciaririo nĩ Mwathani witũ Jesu, na hĩndĩ ĩno twaigua agĩcoka Galili, akoretwo imĩte magerio-inĩ werũ-inĩ, kũrĩa ageretio magerio manene mũno nĩ mũcukani, na akĩhotana, na ahotanire tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũcukani amwĩrire o ũrĩa wothe amũgeragia naguo, nake Mwathani witũ ndagĩire na ngarari nyingĩ kana gũtetania, no kũmwĩra amwĩrire ũrĩa maandĩko moigĩte. Nĩ wega ta mũkristiano kũmenya maandĩko mũno nĩgetha magũteithagia kũhũrana na thũ itũ mũcukani. Na haha twathoma twakĩrwo atĩ acoka kwao Galili arĩ na hinya mũingĩ wa Roho Mũtheru, nayo ngumo yake agĩcanga kũndũ kũingĩ. Na ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa ũmũthĩ wa Kameme TV, nĩguo tũrenda kũmenya atĩ Jesu ũyũ nũ. Na twerwo atĩ hĩndĩ ya icokire kũrĩa kwao Nazarethi, mũthenya wa Thabatũ agĩthiĩ thunagogi o ta ũrĩa warĩ mũtugo wake. Jesu arĩ na mũtugo mwega, nĩ amenyerete gũthiaga mũthenya wa Thabatũ hekarũ-inĩ ya Ngai. Onawe mũthikĩrĩria, tiga kwendaga gũtindaga mũciĩ mũthenya wa Thabatũ, gĩa na mũmenyero mwega, ona ũmũthĩ warahũke ũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ũkaigua ũhoro ũrĩa mwega, tondũ ona Jesu ũguo nĩguo amenyerete. Na twakĩrwo hĩndĩ aingĩrire thunagogi akĩreherwo ibuku na agĩkĩrĩthoma, na ibuku rĩrĩa athomire nĩ ibuku rĩa Isaya 60 ũngĩrora nĩ ũkuona. Na athoma ibuku rĩu agĩgĩthoma hau handĩkĩtwo ũhoro wa kĩrĩa gĩatũmire oke gũkũ thĩ. Nyonaga ihinda rĩu Mwathani witũ Jesu nĩguo aheanire speech yake kana ũhoro wake wa kũrugũria kĩrĩa gĩatũmĩte oke gũkũ thĩ. Hĩndĩ yothe ĩrĩa twathura mũthamaki ona kana mũtongoria, nĩ arũgamaga nĩgetha akaheana kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ inaugural speech, kana ũhoro wake wa kwambĩrĩria wĩra. Nake Jesu ibuku rĩrĩ nyonaga nĩrĩo rĩarĩ rĩake rĩa kwambia wĩra, tondũ mũthamaki arũgamaga agakiuga maũndũ marĩa ekwenda gwĩkĩra andũ arĩa mamũthurĩte, ona kana mũtongoria o wothe. Akĩrũgama mĩario yake ya mbere ya kwarĩria andũ, aheanaga wĩra ũrĩa gũka kũruta. Nake Jesu haha nĩ aheanire gĩtũmi gĩake gĩa kuma igũrũ matu-inĩ. Twakĩrwo okĩte nĩgetha ahunjanagĩrie ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa igũrũ, na nĩ atũrire matukũ maingĩ akĩheanaga ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa igũrũ. Rĩu ningĩ anĩrĩre arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa mohetwo nĩ mũcukani na maũndũ marĩa moru, arĩa mohetwo njĩra-inĩ iria njũru,
makohwo nĩ mĩthiĩre ĩrĩa ĩtarĩ ya ũthingu, amere nĩ mohorwo. Rĩu ningĩ arĩa atumumu amahingũre maitho, mathĩna ma andũ rĩu ona arĩa othe marĩ arwaru nao magĩteithĩka. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩekaga wega. Na twakĩrwo atĩ rĩu ningĩ anĩrĩre mũthenya wa Mwathani, ona rĩu ningĩ arĩa athuthĩku ngoro amohohania mahonie. Onawe ũngĩkorwo wĩ mũthuthĩku ngoro nĩ maũndũ marĩa matũmaga mũndũ athuthĩke, nĩ maũndũ maingĩ makoraga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ mũhuro wa riũa. No Jesũ okire nĩgetha ohohanagie arĩa athuthĩku ngoro. Angĩkorwo nĩ ũgĩte na ihinda rĩa gũthuthĩka ngoro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe magũkorete, Jesũ okire nĩ tondũ waku. Na twakĩrwo arĩkia ũguo, andũ othe agĩkũnja gĩkũnjo, agĩcokeria mũtungatĩri wa hekarũ. Acokeria mũtungatĩri wa hekarũ agĩthiĩ agĩikara thĩ, na agĩkĩra andũ ũhoro ũcio nĩ wahinga. Andũ ũmũthĩ ũhoro ũcio nĩ wahinga. Arĩkia kuga ũguo andũ othe magĩkĩmwĩrorera. Mũthikĩrĩria wakwa ũmũthĩ, onawe ingĩenda wĩrorere Jesũ mũhonokia witũ, tondũ andũ othe nĩ mamwĩroreire na magĩthikĩrĩria ũrĩa aragia, na othe makĩgega mũno, kinya makĩanjia kũrania atĩrĩrĩ, ũyũ ti mũrũ wa Jusufu? Makĩona mwanake ũyũ ta ũrĩa tũratũraga nake mahũraga randa na ithe Jusufu. Ona magĩkĩũria, nyina ti Mariamu? Ona ariũ a nyina tũtikĩmoĩ nĩ Jakubu na Simeoni? Magĩkĩanjia gũtaratara ariũ a nyina, ona arĩa a nyina arĩ, githĩ tũtigĩtũranagio nao gũkũ? Makĩanjia kũrigwo, mũndũ ũyũ ta ũrĩa tũkoragwo nake gũkũ waria ũguo. Magĩkĩanjia kũrigwo karĩ ũ. Na mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Aisiraeli aingĩ nĩ mendaga Jesũ aringe kĩũndũ kana eke kĩũndũ kĩnene nĩgetha metĩkie atĩ nĩwe Kristo. Na Jesũ nĩ akĩmerire mũnabii ndaiguagwo kwao, na akĩmera atĩ andũ a Nineve nĩ makarũgama hĩndĩ ya cira, tondũ o nĩ maiguire na magĩtĩkia. Hĩndĩ ĩrĩa matũmĩirwo mũnabii Jona, matiendire kũmenya kana mũnabii ũcio hihi araria ma, no nĩ kwĩnyihia menyihirie. Matiendire kũmenya ũhoro wa mũnabii ũcio, no nĩ kwĩnyihia menyihirie, makĩrirĩra Ngai. No ithuĩ ũmũthĩ Jesũ aratwĩra andũ a rũciaro rũrũ, nĩ tũkahotwo cira-inĩ tũngĩaga gwĩtĩkĩra mũrũ wa Ngai, tondũ andũ a Nineve nĩ metĩkĩrire makĩnyihia. We hĩndĩ ĩrĩa waigua ũhoro ũrĩa mwega, hĩndĩ ĩrĩa waigua ndũmĩrĩri ya Ngai toguo ũraigua ũmũthĩ, ũmĩamũkagĩra na njĩra ĩrĩkũ? Afarisai mamĩamũkĩrire na njĩra ya kũregana nake, makĩoya Mwathani witũ Jesũ makĩmwamba mũtharaba igũrũ. Ona nĩ waigua hĩndĩ ĩno aria ũhoro ũcio nĩ marakarire mũno, makĩenda kũmuoya mathi makamũikia handũ haharũrũku mũno kũu Nazarethi. Nĩ handũ thiĩte na ngona nĩ handũ horu mũno kĩharũrũka, mũndũ angĩikio hau ndangĩtigara. No we ndiũĩ hihi mwatũngana na Mwathani ũriaktaga atĩa. Andũ aingĩ a Farisai twaigua atĩ o nĩ kũria moririe ciũria nyingĩ, makĩrigwo mũndũ ũyũ karenda gwĩtua nĩwe ũ. Na andũ othe nĩ moranagia nĩwe ũ. Ona ũmũthĩ kũrĩ andũ aingĩ mendaga kũmenya ũhoro wa mũndũ ũcio, na gũtirĩ kwagĩa no ngĩtake, tondũ arĩa othe manoka gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũndũ wakuire na mĩaka 33 mwanake, na hĩndĩ ĩyo atũrĩte atarĩ ehia, na tũkerwo atĩ ũhoro wa ngumo yake rĩu nĩ mĩaka 2000 mĩthiru. Andũ arĩa angĩ othe ũhoro wao tũtiũiguaga, no ũhoro wake ũhunjagio thĩ yothe, kũndũ guothe no ũmũthĩ no ũrahunjio, na ũhoro wa ngumo yake ũgathiĩ na mbere. No andũ aingĩ nĩ magegire mũno, kinya Farisai hĩndĩ ĩrĩa arĩ thunagogi akĩrutana, mamenya atĩ
ndarĩ na gĩthomo kĩnene athomete kĩa maandĩko kana kĩa marũa, no magĩkora arĩ na ũgĩ mũingĩ mũno ũtarĩ wa kawaida. Andũ aingĩ nĩ makĩũragia arĩ ũ, na towe wa mbere kwĩyũria we Jesu nĩwe ũ. Nĩtũkuona Zakayo arĩ mwĩtia wa mbia cia igoti, na nĩendire kũmenya we nĩwe ũ, na tondũ arĩ mũkuhĩ akĩhaica handũ mũtĩ igũrũ, maandĩko moigaga nĩgetha one we ũcio nĩwe ũ Jesu. Nake Jesu akĩmwĩta akĩmwamũkĩra akenete mũno. Na Zakayo nĩamũkĩrire Mwathani amuona na amũmenya, na aigua ũhoro wake akĩwĩtĩkia akĩmwenda mũno. Maandĩko matwĩraga akĩmwamũkĩra akenete. We ndiũĩ wamũkagĩra Mwathani na njĩra ĩrĩkũ? Andũ aingĩ nĩ moranagia nĩwe ũ, ona tũgakora atĩ kinya arutwo ake a Mwathani witũ Jesu hĩndĩ ĩrĩa maringaga na gatarũ, na nĩ matũrĩte nake matukũ maingĩ, no hĩndĩ ĩrĩa marĩ marikabu-inĩ gũgĩũka kĩhuhũkanio kĩnene na makĩenda gũtoberera, hĩndĩ ĩrĩa mamwĩtire arahũka akĩarĩria rũhuho, ona akĩarĩria makũmbĩ ma iria, makĩhorera oro rĩmwe. Othe ona matũrĩte nake makĩũrania, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ we ũ? Onawe ũmũthĩ no ũkorwo nĩ ũroria, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ we ũ? Na tũkerwo atĩ nĩ tondũ nĩ Ngai, tondũ nĩ marigirwo mũndũ ũrĩa ũngĩhota gwatha makũmbĩ, na nĩ monete akĩhonania, nĩ monete akĩringa ciama ingĩ, no gĩkĩ gĩkĩmakĩra tondũ nĩ Mwathani wa thĩ na igũrũ. Ondũ nĩ athaga maũndũ mothe, nĩwe wombire rũhuho, nĩwe wombire makũmbĩ, nĩwe wombire indo ciothe iria ikoragwo kuo. Tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria tũgĩthoma, maandĩko ma Ngai moigaga atĩ nake Ngai akiuga rekei tũmbe mũndũ aragia ũhoro wa ũtatũ mũtheru. Ona ibuku rĩa Johana 1 rĩkoiga atĩ o kĩambĩrĩria ũcio ũhoro arĩ o kuo, na gũtirĩ kĩndũ kĩagĩire we atarĩ ho. Ũguo indo ciothe ciagĩire na ũndũ wake, na nĩwe watũmire igĩe kuo. Ũguo nĩ Ngai, na nĩkĩo arĩ Mwathani wa makũmbĩ, ona Mwathani wa huho, ona huho cia mĩtũrĩre yaku gũkũ thĩ, huhũkanio, ona maũndũ maritũ marĩa mangĩkorwo magũkĩrĩire makahana ta magũgũkumbĩkanĩria makũrage. Mwathani arakwĩra atĩ nĩ Mwathani wa makũmbĩ macio. Onake Johana Mũbatithania, thengia gũkorwo nĩwe wamũbatithirie narĩ rũĩ-inĩ rwa Jorodani, hĩndĩ ĩrĩa okire akĩanĩrĩra aihũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, onei gatũrũme ka Ngai karĩa gagũkua mehia ma kĩrĩndĩ. No Johana o hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ aingĩrire maĩ-inĩ amũbatithia agĩũkĩra na nĩaregete kũmũbatithia, oimĩra mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei, na nĩwe ngenaga nĩ tondũ wake. No Johana ona aiguĩte ũguo, Johana Mũbatithania, hĩndĩ ĩrĩa akorirwo aikĩtio korokoro-inĩ, agĩkorwo agĩtũma arutwo ake onake kũrĩ Jesu, akĩmera mathiĩ kũrĩ we mamũrie hihi kana nĩ we. Onawe no ũkinye maũndũ-inĩ maritũ, na hihi nĩ wĩtĩkĩtie Jesu, no wĩone wĩ korokoro kana wĩ thĩna-inĩ mũnene, onawe wĩyũrie hihi, hihi nĩwe ũcio. Johana nĩ akinyire ihinda ta rĩu, tondũ amwe mamwetereire atuĩke mũthamaki ta thamaki a gũkũ thĩ, na hĩndĩ ĩrĩa monire ũthamaki wake nĩ wa kĩroho, magĩtigana nake ta Herode, tondũ eciragia ũkaũtuĩka mũthamaki wa gũkũ thĩ, magiane nake na mahũranĩre ũtongoria nake, no akĩona ũthamaki wake ti wa gũkũ thĩ, agĩtigana nake. Johana agĩkĩũria, agĩtũma arutwo ake mathi kũrĩ we mamũrie hihi kana nĩwe Kristo, kana hihi no gwetererwo o ũngĩ. Na Johana nĩ aiguĩrĩire na matũ make,
onawe muthikiriria kwi mahinda mangikinya ugie hihi na mathangania wage gwitikia. Mwathani arakwira o witikie ati niwe Jesu. Na warutu ake mathie kuri we, mamuria Jesu ndamacokeirie kana niwe, no amerire thiei mumwire maundu maria muona ona maundu maria muiguite. Cionje ni iretwara, aria akuo ni mariukite, atumumu ni marona, na aria thini ni marahunjirio horo uria mwega. Oguo Johana akiihuririe, ucio niwe u ureka maundu macio. Hatiri ungi ungihota gwika maundu ta maria mekagwo ni Jesu Kristo muru wa Ngai. No muthi muthikiriria no areka maundu macio tondu ari na hinya muingi. Andu aingi ni makigagire muno ni tondu wa maundu maria arutanaga na ciiko iria ekaga, na Farisai makienda kuhurana nake tondu matiakenire. Ari othe makorirwo mena ithima megocaga nacio ni marakarire muno, na makienda kuhurana nake. Kinya mutumumu umwe uria wahonirio maitho aturite ari mutumumu kuma guciarwo gwake ni magianire nake Farisai, makienda kumenya kana we ekuga no, we ndiwe umenyete Mwathani no. Ni muhonokia wa kirindi Paulo, muhunjia wa uhoro uria mwega, hindi ria tungania na Mwathani akiguithio thi agitengemanio ni utheri na mugambo munene. Hindi ria okirire, hindi ria aiguire mugambo ucio, oririe ni weu Mwathani. Onawe umuthi ni njui ni roria ni weu Mwathani. Akirwo arahuka uthie. Onawe muthenya wa umuthi muthikiriria, arahuka uthie itura riria inene. Itura riria inene ni nyumba ya Ngai iria gukuhiriirie. Uthie uigue horo uria mwega, na ni ugutaririo wega uhoro ucio wona. Ona Paulo eriwo okira uthie itura riria inene na ni ugutaririo uhoro ucio wega. Onawe umuthi muthikiriria, ona ikondo thia nyumba ya Ngai ukira uthie itura riria inene, na itura riria inene ni nyumba ya Ngai iria ri hakuhi nawe. Uthie na ni ugutaririo wega uhoro ucio uraigua wa Jesu ucio atukwirire. Angikorwo ri hau muthikiriria na ni ukwenda kwamukira Mwathani atuike muhonokia wa muoyo waku, nigetha akume makumbi maria mari muturire-ini waku, ni egukuhe muoyo wa tene na tene, ugatura na gikeno kinene. Onawe ako wi hau, itikira Mwathani Jesu na ni egukuhonokia. Na ni tukuhoya nawe riu, na Ngai ni njui ni eguguteithia. Reke tuhoe muthikiriria. Baba, thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu, ni twaheana ciugo ciaku iria njega i muoyo. Nake muthikiriria wa kameme rucini rwa umuthi, uria wothe waigua ciugo ici muoyo, kuona ari othe matunganire nawe Mwathani witu Jesu, matiacokire kwao mari uria mahanaga. Ari othe mari atumumu ni mahonire, cionje igicoka gwitwara. Ari othe mari na mangu makihonio mangu mao magithera. Ona aria makuite makiriukio. Ithe witu no kihunjanirio horo uria mwega wa uthamaki wa iguru, na gutire maundu mangi Afarisai makuoneire tigo maundu matatu maria maguthitangirite namo, ati ni wahonanagia muthenya wa Thabato, ona riu ningi ni warianagira na aria ehia, na riu ningi ithe witu gwikorwo ni waigaga we niwe Ngai. Noguo niguo ri, tondu gutiri ungi ungihatire gwika uguo Mwathani witu Jesu tiga oro we wiki. Uria wothe ungitikira kiugo giki Mwathani uria wathikiriria, itikira kuhutia ngoro yake, na uria wothe wagwitikira Mwathani ungiro mwandika ibuku-ini ria muoyo, nigetha agatura na gikeno kinene. Na wale othe marathikiriria ithe witu na kuri na mathina menamo, gwiko kuri arwaru mirimu, ithe witu ngiro mahonia thiini wa ritwa ria Jesu. Aria maragerera maundu maritu mamakorete, makahana ta makumbi mekumakunekania, we waigire wokire kuohanahania ngoro iria ciothe ithuthukite. Aria thuthuku ngoro Mwathani ungiro marahura no mohohanie, ni tondu wi Ngai mwega. Twahoya kirathimo na wega waku ugie na Kameme TV, management yao yothe Mwathani, ni tondu woguo metikirite tuhunjanagirio horo uria mwega, tukihuthira
Kameme TV twahoya kirathimo na wega waku Ngai witũ ũtũre thĩinĩ wa gũkũ gwa Kameme ona ũthiĩ ũkĩmageria mĩhaka ona aruti a wĩra othe a Kameme Mwathani twametĩria kĩrathimo o kĩrĩa kiumĩte igũrũ kũrĩ Jehova na nĩ wega no tũgiciumĩte kũrĩ Ithe witũ Ngai na Roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Thank you mũthikĩrĩria na Ngai akũrathime na ũngĩũka kũrĩa gwitũ African Holy Ghost Christian Church kanitha wa Kũrinũ o harĩa Huruma John Saga thaa 4 nĩ tũgũkorwo hamwe nawe na nĩ itũra inene rĩa mwena ũcio nĩ ũgũka ũtarĩrio toguo Paulo erirwo arahũka hĩndĩ ĩrĩa oririe nũ Mwathani akĩrwo nĩ Jesu ũramwarĩria agĩkĩrwo arahũka ũthiĩ itũra rĩa inene thiĩ ũka itũra rĩa inene nĩ ũkũigua ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa igũrũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega na thengiũ mũno. Karibu sana na no Kezia kũmenya kanitha mweri 16 na rĩu ningĩ mweri 16 oro ũyũ mũthenya wa Friday nĩ tũkũmwĩtĩra kesha nene mũno ya Kameme TV kwanjia o thaa 3 nĩ tũgakorwo tũrĩ kũu ũke ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha tũgoce Ngai kinya o thaa 6 cia ũtukũ na Ngai nĩ akũrathima mweri 16 African Holy Ghost Christian Church. Thank you muno na nĩngwenda kũgeithia ashirika a kanitha wa African Holy Ghost harĩa hothe marĩ ona magĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai tũcemanie kuo na mũkĩhiũhe mũtigagĩcererwo nĩgetha tũgoce Ngai na tũgathe Ngai tũrĩ hamwe nĩ tondũ Ithe witũ nĩ Ngai ũrĩa mwega nĩwe ũtũheaga irio citũ. Ngai amũrathime. Amen.